Thegio muno gutarengaja Inoro TV iri ground igitareria eroreri ayo uria mehaririria magithurano giki kia mwaka wa 2022 kiregariura kana kirathi na mbere maturaine na guku ni county-ini ya Machakos turi university-ini wa Machakos kuria ni kuo ceceni nene ya utari wa kura na kiria urona thutha wakwa uria kurathi na mbere ni hindi mihango ya kurikireria gutwara indo ceceni-ini cia wikia wa kura irathi na mbere na maofitha a borithi nio aingĩ gũkũ o hamwe na maofitha a ABC tondu nio maratwara indo ici kana nio maratwara mathandũkũ maya o hamwe na katoni iria ithondeketwo ta mbuthi haria mũikia wa kura agakorwo akĩihũrĩria atongoria ake aria arenda gwĩthurĩra. Ririkana gũkũ kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩ na aikia a kura 680,080. Ceceni cia ũikia wa kura nĩ 1,700 na ceceni ici nĩ ciongereirwo thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ gũkorwo atĩ mwaka wa 2017 hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩngĩ ceceni ici ciarĩ 1,300 ũguo nĩ ciongererekete na 400 na hatarĩ nganja ũndũ ũngĩ nĩ atĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩ na icigo cia ũmbunge 8 iria nĩ Mavoko, iria nĩ Kagundo, iria nĩ Masinga, iria nĩ Machakos Town, iria nĩ Kathiani. Ũguo ceceni ici cia ũikia wa kura igũkorwo ire icigo-inĩ cia ũmbunge ciothe 8 iria ire kaunti-inĩ ĩno ya Machakos. Ririkana gĩturwa kĩa gavana gũkũ kaunti-inĩ ya Machakos kĩrahĩtahĩtanĩrwo nĩ atongoria ana na kĩo gĩturwa gĩa senator ahĩtahĩtanĩri akĩo thĩinĩ wa kaunti ya Machakos nĩ 6 na kĩo gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kĩrahĩtahĩtanĩrwo no atongoria 6 arĩa othe maramatha kura icio 680,080. Ũguo hatarĩ nganja ihinda-inĩ nĩ kĩrĩa kĩrathi na mbere nĩ kũrĩkĩrĩria maofitha a ũgitĩri o ũndũ ũmwe na IEBC mararĩkĩrĩria gũtũma indo ceceni-inĩ icio 1,700 cia ũikia wa kura na ta ũrĩa tũgũkĩarĩirio hau kabere nĩ returning officer wa gĩcigo gĩkĩ nĩ atĩ gwikinyeria thaa thita cia utuko nĩ gũtanyĩtwo atĩ ceceni ciothe cia ũikia wa kura nĩ igakorwo ikinyĩirwo nĩ mathandũkũ o ũndũ ũmwe na maratathi kuma gĩa president nginyagia kĩa MCA nĩgetha a Kenya manyite itemi rĩao kũringana na gĩcunjĩ kĩa 1 thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri gĩa gũthura atongoria ao o thutha wa mĩaka 5. Njĩtagwo Wanjikũ Kĩmani kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Machakos gũcokeria Mwaro studio. Thegio muno Wanjikũ Kĩmani kuma mwena ũcio wa Machakos. Rĩu tucoke gũkũ kaunti ya Nairobi. Gũkũ nĩkuo commissioner wa gĩcigo kĩa Nairobi Kang'ethe Thuku augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkaga mweke wa kana ũkagĩa na mweke wa gũgathoga mũingĩ ũgĩthiĩ gũikia kura. Thuku augĩte ceceni ciothe cia ũikia wa kura igakorwo na maabitha erĩ a kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtirĩ mũrũrũngano wa mũingĩ ũgetĩkĩrio ceceni-inĩ ona kana taũni-inĩ kũrĩa mũingĩ ũgakorwo ũkĩrutĩra mawĩra mao. Masiwadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kaunti ya Nairobi ĩrĩ na ikia makura milioni 2.4 ikiingira itari-inĩ rĩa imwe cia kaunti iria kũrĩ na mũigana mũnene wa aikia a kura kũringana na komishoni ya ithurano na mĩbaka. Mebarĩrĩria-inĩ ma kĩthurano, komishona wa Nairobi Kang'ethe Thuku augĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra ĩgwete amu o ceceni ya ũikia wa kura gũgakorwo na maobitha erĩ ma borithi. Ningetaka kuonya wahuni wa kisiasa ama magenge ya wahalifu kwamba wasijaribu kuvuruga amani ama wasijaribu kuvuruga wale watu wamepiga laini waende wapige kura. Kwa hivyo tumejipanga vizuri katika polling station zote. Thuku orete mũingĩ wa Nairobi gũkeumiria gũikia kura macokererie mawĩra-inĩ mao naguo wĩra ũcio ũngĩ wa gũtarana kwanĩrĩra maumĩrĩra matigire komishoni ya ithurano na mĩbaka. Za kawaida zitaendelea kawaida. Hali ya uchukuzi itakuwa ya kawaida. Masoko itafunguliwa kawaida. Na wale ambao wangetaka kwenda katika kazi zao pia watakubaliwa waende kazi zao za kawaida.
ibinda-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũbetwo mũkana wa kũrũrũngana ikundi ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura thĩinĩ ona nja, Thuku akiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre bĩndĩ na thutha wa kĩthurano. I want to ask Nairobians if they witness something out of the ordinary, either some people committing a crime, then what they need to do is that they go to their phones, message, start with the word Nairobi, then print the message and also print the exact location and send that message to 988. Na kuona Nairobi nĩ yerĩ na ceceni nene ya ũtari wa kura cia gĩturwa gĩa president, rũbonge rwa ũgitĩri rugĩte icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge 17 cigakorwo na maobithaa ma borithi kuma itengo ciothe. Mathaa manini marĩa matigarĩte nĩguo a Kenya maingĩre thĩinĩ wa kĩthurano kĩnene kaunti-inĩ ya Nairobi. Mebarĩrĩria maya matinda makĩthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ aikia a kura makĩria ma milioni 2.4 arĩa meyandĩkithĩtie nĩ magakora maũndũ mothe mabangĩtwo thĩinĩ wa ceceni cia wĩkĩria wa kura. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ruhonge rwa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley rugĩte rũgacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra ya gũtũma mbũtũ ya maabitha borithi kuma mbũtũ itiganĩte kũng'ethanĩra na ũgwati na njĩra ya naihenya thĩinĩ wa kaunti 14 cia gĩtarũ gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Mohamed Maalim augĩte maitho ma ũgitĩri nĩ mamũrĩkĩte kaunti 7 cia gĩtarũ gĩkĩ. Angige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kũheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ wĩharĩria wa ceceni 12,000 cia wĩikia wa kura thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, mũrũgamĩrĩri wa gĩtarũ gĩkĩ ambĩrĩirie na kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na itanya rĩa kwagagia mĩhang'o ya gĩthurano kana ũtari wa kura kana gũkuhĩrĩria ceceni cia gũthuranĩra. Anybody who is attempting to create anxiety, tension in this region is a very clear message and a warning to those hate-mongers in this part of the country. As a regional team, I want to say with a lot of confidence, we are adequately prepared, we are prepared, and Rift Valley region, as was promised by our CS, Dr. Fred Matiang'i, we have received all the support in terms of motor vehicles, in terms of fuel, in terms of personnel. Augĩte kaunti cia Narok, Nakuru, Nandi, Uasin Gishu, Bomet, Trans Nzoia na Kericho nĩcio ihetwo ũritũ wa ũgitĩri makĩria. Because of, again, the perceived hotspots in Rift Valley region, we have received additional RDU officers and stock theft unit, GSU, and our focus is mainly Nakuru, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nandi, Kericho, Bomet and Narok. Ihinda-inĩ ũrĩa augĩte aikari a Kerio Valley arĩa magathĩkĩirwo mũkana wa kuma nja mathaa ma ũtukũ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa wĩici wa mahiũ nĩ maregereirio mũkana ũyũ ũrĩa komishona ũyũ augĩte ũgacokereria tarĩki 10 mĩhang'o ya wĩikia wa kura yarĩka. I also want to make it very clear that a 30-day dusk to dawn curfew was enforced in Kerio Valley. Remember, on the 7th of June all the way to 7th of July. Now, we saw a lot of success during that period, and we extended the curfew for another 45 days, with an exception of 3 days. Today is 8th, tomorrow 9th, and the 10th. Those are days will allow free movement for the residents of those areas who have been experiencing the dusk dawn curfew. So this curfew comes to an end on 20th of August. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, rũhonge rwa ũgitĩri rũranyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩatabanio na thayũ. Ni askari zaidi ya 100 wa prison na hastu ambao watakuwa katika hali ya tahadhari, tunaita quick response, tukingojea matokeo. Kwa hivyo tunaweza kusema kuna utayari mkubwa. Hakuna mahali popote kuna visa ambavyo ni vya utofu wa usalama. Tuko na command center katika makao makuu ya polisi hapa Naivasha.
Maofitha ya ugitiri gitaru-ini giki megukorwo makirangira ceceni cia wikia na utari wa kura niguo kuhitana na ugwati o wothe ungithararia mihang'o ino. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Wina broti wedaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu o hothe bururi-ini wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia. Boma Link Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako ria wiriragiria broti-ini yaku. Twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia. Nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori tukagayana mbia iria iraingiria twarikia kwiriha tugagutigira nyumba yaku ikurehagire mbeca. Ni undu wa uhoro makiria tucerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club Wamboi Road kana utuhorere thimu kugerera 0740181818 kana 0711676767. Boma Link Concept, dream it, own it. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Muriega adoitu. Ni George Washiuri. Wokaha kumucokeria ngatho. Muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka ithano, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku tugithie na mberu tuthie imwe kwa imwe nginyagia county-ini ya Naikuru. Kuria thiini wa kaunti ya Naikuru tukunyitana na mwandiki wa mohoro ikeneta Evans Asiba tumenyithie uria meharĩria marathie na mbere ari kuria thukuru-ini wa Nakuru Boys kuria thiini wa kaunti ya Naikuru. Asiba, kama unatupata tupashe yanayojiri huko katika kaunti ya Nakuru. Na mnapata kwa njia iliyo sawa tukiwa katika shule hii ya wavulana ya Nakuru ambapo ni kituo kikubwa. Niseme tu kwamba ambapo kutakuwa kukipokelewa matokeo ya kaunti nzima, zile maeneo bunge 11 wote watakuwa wenye kuleta hapa matokeo yao punde pengine watakayo shughuli nzima ya upigaji kura itakayokuwa ikikamilika hapo kesho saa 11. Lakini kile cha muhimu ni kwamba hii leo kumekuwa na shughuli nzima, niseme tu kwamba pilika za wale wahusika wote kwa njia moja au nyingine wakuhakikisha kwamba kura itakuwa ikipigwa, wote wakihakikisha kwamba katika maeneo yote yale 2055 wote wameweza kupata kwa wakati ufaao kura zile. Niseme tu kwamba vifaa vyote vya kupiga kura, na tumezungumza na yule anayesimamia masala ya upigaji kura katika kaunti hii ya Nakuru IEBC bwana daktari Joseph Mele, akituambia kwamba kufikia sasa hakuna kisa chochote ambacho kimeripotiwa au kile cha kutilia shaka
haraka, na kile cha muhimu ni kwamba wamehakikisha kila kituo kwa vituo hivyo 2055 wote wamepata mseme tu kwamba vifaa hivyo vya kupiga kura kwa wakati ufao, na kile cha muhimu ni kwamba wanatarajia kwamba ifikapo kesho mwendo wa saa 12 vituo vyote vitakuwa vimefunguliwa na wapigaji kura watakuwa huru kuingia mahali pale na kutekeleza wajibu wao wa kisheria wa kikatiba, kuhakikisha tu kwamba pengine wamechagua yule ambaye watakuwa akiwafanyia mambo tofauti katika nafasi tofauti kuanzia ugavana. Cha muhimu ni kwamba kaunti hii ya Nakuru imevutia wagombeaji wa kiti cha ugavana 5 akiwemo gavana sasa hivi gavana Lee Kinyanjui ambaye atakuwa akiwania kiti cha ugavana kupitia tiketi ya Jubilee, vile vile seneta county hii Susan Kihika atakuwa akitafuta kiti hicho cha ugavana kupitia tiketi ya chama cha UDA. Vile vile kuna wagombeaji wengine 5 kiwemo seneta wa zamani au seneta wa kwanza katika kaunti ya Nakuru James Mungai pia akiwania katika kiti hicho kupitia tiketi ya mgombea huru kwa nia kiti hicho cha ugavana. Wale wapigaji kura katika kaunti ya Nakuru ni wapiga kura 1,54,855 wote watakuwa kesho wakitekeleza wajibu huo wa kuhakikisha kwamba amemchagua yule anayeona kwamba atakuwa akiwafaa katika shughuli zao katika ofisi tofauti. Lakini cha muhimu ni kwamba kila kitu kishwari. Hiyo ni kulingana na maafisa wa IEBC wakisema kwamba kila kitu kishwari, na vile vile pia tumezungumza na yule kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo akisema kwamba pia tayari ashahakikisha kwamba kila kituo kimepata maafisa wa usalama. Kila kituo kati ya vituo hivyo 2200 wote wakipata angalau maafisa wa usalama wawili kwa kila kituo, kuhakikisha kwamba usalama wa kila Mkenya, na vile vile pia akiwataka wale wapigaji kura kila wanapomaliza, niseme tu kwamba kila mmoja akimaliza kutekeleza wajibu wake wa kupigaji kura aelekee nyumbani. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia na kujua pengine kutakuwa vipi. Katika kaunti ya Nakuru kuna maeneo bunge 11 ikiwemo Nakuru Magharibi, Nakuru Mashariki, Bahati, Subukia, vile vile Rongai, Nakuru, Kuresoi South na Kuresoi North, na vile vile kuna Gilgil na Subukia, kukiwa tu maeneo 11 ya maeneo niseme kwamba maeneo bunge yatakao kwa pia ikitafuta wabunge yatakao kwa kiwakilisha. Na baadhi ya zile niseme kile taarifa muhimu ni kwamba pia kuna vituo au wadi 55 zile ambazo pia hapo kesho zitakuwa zikichagua niseme tu kwamba wale madiwani au kipenda katika pia watakuwa wakichaguliwa hapo kesho. Tutakuwa tu hapa na kutengeneza taarifa hii na kumjuza mtazamaji na kujua pengine ni lipi litakaokuwa likijiri au ni nini kitakachokuwa kiendelea punde tutakapokuwa tukipata kila chochote cha muhimu, tutaweza kumjuza mtazamaji wetu na kujua pengine lipi kitakalokuwa kiendelea. Lakini tukiondoka hapa tutakuwa tu kuangalia hali itakavyokuwa kabla kesho saa 12. Ikumbukwe kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 samahani, ndio ilikuwa tarehe kamili ya siasa kuwaleka zile kampeni, na kweli tumeona kampeni zimekuwa pande zote, wale wagombeaji huru na vile vile wagombeaji kutoka mirengo tofauti wote wakiwa wenye kuuza sera sao na kuona iwapo watachaguliwa. Ni swala ambalo tutakuwa tukiangalia kesho ni vipi kutakavyokuwa kwa kukienda, lakini la muhimu ni kwamba wale wapigaji kura wote zaidi ya 1,000,000 katika kaunti ya Nakuru wote watakuwa kipewa nafasi hiyo ya kutekeleza jukumu hilo la kumchagua yule kiongozi wao atakayekuwa akiongoza kwa muda huo. Kutoka kaunti hii ya Nakuru katika shule hii ya upili ya wavulana Nakuru, kazi kwenu studio Mrioki na Winnie, mie ni Evans Asiba. Thegio muno Evans Asiba. Kwa hidare tuguthie mwena wa Laikipia, ruhonge rwa ugitiri kaunti-ini ya Laikipia nwiranire ati ugitiri ni ugacirithitio rire aikia kura merigirwo kuroka muthenya wa rucio wikia kura. Githurano kana ndumiriri ino igi mihariri ma githurano erekereirio ni commissioner wa county no Joseph Kanyeri rino mafitha a ithurano maugite mihariri mothe ni marikite toria gathoni wa Jahia aratariria. Sheshenine nene cia utari wa kura icigo-ini 3 cia ubunge kaunti-ini ya Laikipia, maafitha a komishoni ya ithurano na mihaka matindite na mihango ya gutigirira indo ciothe iria ikahuthika githurano-ini ni ciakinya sheshenine. Murugamiriri wa githurano gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya ithwiro
niacorete mbica ya meharĩrĩria maya na kuhura muhuri ati gutiri undu meregereire ugacirithiria githurano giki. Material ciothe igukinya umuthi na tukiambiriria ku dispatch tukwambiria na polling stations iria ikuraya turikiriri na iria ibakubi nigetha aria mekuraya mathiage. Sasa nimeacha watu and stop left wao wamekimbia pale Ratia. Maafitha IEBC makihariria nao maafitha ugitiri matida makihura frigisheni niguo kweheria wagagu kuri aikari. Already kitengo gitu kia National Police Service nigicurete muvango wa ugitiri na niguo itagwo operational plan na makadeploy officers au salama kuringana na uria tukiariti na tukaiguanira na IEBC na muno tukirora wedi wa IEBC tareo matigairie gutwarithia ikinya riu ringi ria uthurani wa bururi tondu tutihete tukoragwo kwina thayu ithe tukoragwo twina thina muingi muno tondu ria twikienda kiu riu nona ta gukuna gukundorete ni kuria ndakomborire nyumba ngiuma nyumba yakwa no riu ihinda riri tugakena ti kuru ona gwituika tutikire micii no ni twauga ni kwega ni tondu ni tugitiritwo ugitiri ni mwega biu. Ndahoya aikari Morani maige thayu na mokire tene nigetha mahote guthura mutongoria uria kuiga thayu Morani. Tunajua ni kwamba tuko na security ya kutosha. Kesho kuna watu ambao wametoka Laikipia ranching maeneo ya mashinani huko wanaogopa kwamba security inaweza kuwa, lakini tunawahimiza wajitokeze kwa sababu tunajua kwamba security tuko nayo na serikali imetupatia security ya kutosha. Ningetereire kuona ugaruruku na makiria ugitiri na thayu tondu ithu korwo tuona thayu ri maya mangi ni tukuhota ni tondu gutari na thayu tutingihota guikara matura ta maya gutari na thayu tutingihota kuruta na mawira maria turutaga. Kaunti-ini nini ya Kirima gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya ithwiro komanda wa borithi guku Donald Sila na batoni yake maugete gutire handu matahungurite gutigirira kuri na thayu wa muingi. Kwa upande wa usalama tumejitolea, tuko tayari. Hata mimi nimetoka patrol sasa hivi na niko na units wangu tofauti, wote wako nje kwa wakati huu to make sure kwamba mwananchi atapiga kura kwa amani bila kusumbuliwa. Na kuria kungi hihi kungiko kurari na maundu ta macini miena ya Kirima na kuu na kwina thigari njiganu no muno mbere ona tukinyete hanu tukoretwo tugika micemanio na andu kwaririria andu maikaranie na thayu. Muno ihenya ni ndihariirie guthii gwikia kura nigetha tutue itua nigetha ni hakwa mwene ndue itua nigetha tuoneka ni gukukigia na thayu na ugaruruku. Aikari ago kwa igiao aria mahutirio ni ngahiha mwaka muhituku monanitie kwiganira kwao na makinya maria thirikari itacoketie kumateithiriria gucokereria miturire yao ta mutugo. Kwa sasa area yangu yote, hii area yote ilikuwa na vurugu. Tuwezi sema ni area fulani ama mahali fulani. Yote ilikuwa na vurugu, lakini tunavyoongea ni kwamba tumedeploy na watu walianza kurudi area Matwiku Lobere, niliona kama watu walianza kurudi. Hatuwezi sema tumepata complaint yoyote so far kutoka pande zile. Na watu wako tayari kupiga kura. Zile polling stations zote ziko pande hiyo, they will be very well manned. Tunawaalika watu wakuja wapige kura. Thirikari iria ikuingira kiria tungimahoya taikari Morani gukorwo kwina thayu gukorwo Morani to kwina thayu ri maundu macio mangi nitukuhota kumaruta ona mawira nitukorwo twina freedom nitukuhota kuruta ginya wira ucio no tungikorwo tutie na thayu gutiri undu tungika tugutura twina hahu. Tuonete ugaruruku ni tondu thina uria twari naguo ri tutire naguo ihinda-ini riri ni twathamite kinya gwitu micii nu ni twacokire na riu twiku ni turaigua twina thayu na ni tuiganirite ona tutiri undu ungi tungienda gwikirwo maingi ka tugia na thayu tugia na ugitiri tondu ugitiri ucio ni ugutumanie haria ndi hakwa ri hota gucaria tondu ndarikia gucaria ri ona ni tongo gitaithika. Ningependa kuhakikishia mwananchi ya kwamba ajitolee aende kupiga kura, vile nilisema ni haki yake. Sisi vitengo vya usalama tumejitolea all round the clock, tutakuwa nje vile tuko nje kuanzia saa hii, hakuna wakati mwingine tunarudi ndani, wote tuko nje na hii exercise to make sure imefanyika vizuri na imeenda mpaka mwisho bila utata wowote.
Kuringana na register ya ABC, kaunti ya Laikipia ĩrĩa ĩrĩ na icigo ithatũ cia ũmbunge yandĩkithĩtie aikia kura 263. Kuri aikari a matura ta Magithiga na Marani gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, kĩranĩro gĩa thayũ nokĩo marabataraga nĩguo makeyumĩria gũthurana, na tondũ kĩranĩro kĩu rĩu marĩ nakĩo, maugĩte gũtirĩ ũndũ kamahingĩrĩria kumĩra gũtua itua. Ngĩribotera Inooro TV de Marani kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ugo niguo maundu makire kuria kaunti-inĩ ya Laikipia, tukimenyithio ni Gathoni Wanjihia. Riu ndirenda gututwara mwena uriko. Tuguthie mwekwe nginya mwena wa Kajiado kuria thukuru-inĩ wa Masai Technical kuria Wambui wa Macharia ari kwa ihinda riri. Wambui wa Macharia angikorwo ni uratwamukira mwaro ni kuri we tutaririe horo wigie mehariria ma githurano mwena ucio, horo wigie mainie na ugitiri na hi maundu mangi maria mangikoma magithie na mbere mwena wa Kajiado. Thenge muno Windrose na Mushoki na toguo mauga ni ati turi thukuru-inĩ wa Masai Technical uria uri tauni-inĩ ya Kajiado, na guku nikuo indo ciothe iria irahuthika thĩinĩ wa ithurano iria igatabanio muthenya wa rũciũ cigũkĩigĩtwo, na ndagĩka nini hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩrĩo ngari ya mũico ĩrĩa ĩrakiumagaria indo icio gũgĩcitwara ceceni-inĩ ya gũikĩria kura nĩ hĩndĩ yakorwo yauma. Kĩonereria kĩa atĩ o ta ũrĩa tũkwĩrĩtwo ni murugamiriri munene wa ithurano kaunti-inĩ ino ya Kajiado, meharĩrĩria maya nĩ mathiĩte na mbere oro wega, na rĩu ceceni ciothe cia gũikĩria kura nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra indo ciothe iria irabatarania nĩgetha gũkanakinyanĩria mĩhang'o ĩno mũthenya wa rũciũ. Na hau kabere nĩ tũkorirwo tũgĩgĩtarĩria mwĩroreri wa Inooro TV atĩ hamwe na maũndũ marĩa kana hihi hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa arĩa maratwarithia na mbere meharĩrĩria maya magĩtarĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria, maũndũ marĩa makiugĩte atĩ nĩ mendeirwo kĩhonia, noguo mũingĩ wa Kajiado nĩ ũgakorwo na mweke wa gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa gwĩthurĩra atongoria arĩa mangĩgĩkorwo makĩyendera. Na Windrose nĩ wega ngĩkorwo ngĩgũtarĩria atĩ kaunti ĩno ya Kajiado ĩrĩ na icigo ithano cia ũmbunge. Ĩrĩ na Kajiado ya rũgongo, Kajiado ya mũhuro, Kajiado ya ithũĩro, Kajiado ya irathĩro, oro hamwe na Kajiado ya gatagatĩ. Na ceceni ciothe iria irĩ icigo-inĩ ici nĩ igagĩkorwo ihingũrĩtwo mũthenya wa rũciũ gwĩkinyĩria thaa 11 cia kĩroko, nĩrĩo andũ magakorwo makĩhingũrĩrwo ihingo nĩgetha magĩtuĩke a kũingĩra, na nĩgetha ihinda rĩa gĩkinya rĩa gwĩkorwo makĩambĩrĩria gũikia kura gũtikanagĩkorwo na mĩhĩnga oro yothe. Na Windrose hau kabere nĩ tũkorirwo tũkĩaranĩria na aikari, na wamathikĩrĩria nĩ ũraigua magĩkiuga atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya metereire, ona amwe makiuga atĩ korwo hena kanya no mathiĩ makambĩrĩrie kwara raini thaa ici, na nĩgetha mũthenya wa rũciũ magakorwo na kanya kau ga gũkorwo magĩikia kura macoke mĩciĩ, na nĩgetha makorwo magĩbuatĩrĩra maũndũ maya ceceni-inĩ itiganĩte cia ũmemerekia. Na kĩonereria kĩa atĩ aikari a kaunti ĩno ya Kajiado nĩ meharĩrĩirie na njĩra nginyanĩru gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthura atongoria ao, na gwĩtuĩka nĩ tũgĩtarĩria atĩ kaunti ĩno ya Kajiado ĩrĩ na ikia kura matanyiheire 500,000, ona gũgĩtuĩka gũkĩrĩ na guoya wa atĩ amwe mahota gũkorwo nĩ mathamĩire icigo-inĩ ingĩ gũgĩthiĩ gwethera mahiũ mao irio, ũndũ ũrĩa ũngĩgĩcũngĩrĩria namba ya aikia kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũgĩkorwo ĩrĩ nini, ona gũtuĩka gũkĩrĩ na mwĩhoko ũcio atĩ hihi amwe no magĩkorwo macokete na mũciĩ, na nĩgetha magĩkorwo magĩthurana mũthenya wa rũciũ. Windrose nĩ wega ngũmenyithia atĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ mũgacĩrithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hau kabere nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na OCS wa Kajiado na akorwo agĩtũtarĩria atĩ marĩ na maabitha a honge itiganĩte arĩa matwarĩtwo icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ũndũ ũgatũma mũingĩ wa Kajiado ũremwo nĩ gũkĩyumĩria, kana hihi ũgĩe na guoya wa kwĩyumĩria mũthenya wa rũciũ na gũgĩthurana o ta Kenya arĩa angĩ. Na Windrose ndagĩka nini hĩtũku kana ingĩ gũcokia thutha mũthenya wa ira, kũrĩ na ngari 6 iratuĩka atĩ nĩ irarutĩte anake gũkũ na kũmatwara mwena wa Mombatha, na thutha wa gũkĩaranĩria na maabitha a borithi gwagĩtuĩka atĩ ngari icio irakuĩte anake, na mũciari ũmwe nĩwe ũrakorirwo agĩkaĩra maabitha a borithi na gũkiuga atĩ mwana wake nĩ akuo nĩ andũ atoĩkaine na ndoĩ kũrĩa mwana wake arorio thengia wa gũkorwo ndarĩ na kĩbandĩ. Na mahinda-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ
OCS wa Kajia wa guko ni agikorwo agikira mukonde ati ngari thano ni ciarikia gukinya ceceni-ini yo na ni twekinya ceceni-ini yo na gutuika tutinagitikirio kuhura mbica ni tondu amwe ao matigikinyitie miaka ya kuoya ibande undu uria ugagituma maabitha a borithi gwikwo ati gugaya gukorwo anake aya no kuhuthika marahuthikaga na njira ingi no ti wira uria marakirirwo wa gukorwo magithie kurugamirira ithurano mwena ucio wa Mombatha toria marakiritwo no na twaria namwe ni urana mari na maruru tondu aingĩ ni marauga ati ni mweke mwega marari naguo wa gwikorwo magigitwarwo mwena ucio na wa gwikorwo makiheo wira no kiuria kiria kiriho ni kana hihi anake aya maratwaragwo mwena ucio wa Mombatha makarugamirira ithurano kuona ati aingĩ ao marari anake 129 na haria anake aya gwaituika ati eri ni airitu na kiuria kiria na ona gutuika OCS ni agitwirite ati ni marikitie guikia ngono mundu uri uragithiururukaga guku akiandikithagia na nowe hihi na nowe urakomborire ngari icio ithathatu nigetha igikorwo igitwara anake acio mwena wa Mombatha ona gutuika kuri ona uthuthuria urathie na mbere nigetha makimenye kiria kiratumaga anake acio marutwo guku kaunti-ini ya Kajiado na matwaro mwena ucio wa Mombatha no wega ngumenyithia ati ni marathie na mbere na gwethana na ngari ingi imwe iria kuratuika ati ni irakoretwo yakinya kaunti-ini yo ya Mombatha na oho mabitha borithi maikiuga ati no meguthie na mbere na uthuthuria gutigirira ati ni mamenya wega kuri anake aya maragitwaragwo. Winrose ni wega twire mwiroreri wa Inooro TV no tuguthie na mbere na kwamba hema citu guku kaunti-ini ya Kajiado na muthenya wa rucio tugakorwo tukimenyithia mwiroreri witu maundu maria mothe magagikorwo makihanika guku. Winrose Thengio muno wa Mbui wa Macare ni undu wa gututaririo ria Kajiado kuregariura na mwiroreri wa Inooro TV githurano nikio giki ni giakinya gitigaritie mathaa maiganona tu nigetha we wita Mukenya urutithie kihoto giaku wira gia gikatiba gia guthie guthura atongoria aria we ungienda magutongoria ihinda ria miaka 5 yukite na uguo gutire fata wa mundu gukorwa akihuthika na njira njuru na ni wega kumenyithia a Kenya atiri mucoki kwa ihinda riri thirikari iri maitho honge cia ugitiri cire maitho uguo kuhuthika uru waya gwikora thina-ini na aria makuhuthirire uru hihi ona matimenyeke. Rucio ona waikia kura inuka thiwikire ceceni ya Inooro TV ntwakumenyithia na njira imwe kumo ceceni icio ciothe ikihingurwo nginya haria irehingirwo ririkana kuringana na watho wagarire guikara mita 400 kuma haria ceceni ya guikiria kura iri ungithoga githurano kiu na njira oro yothe nginya guikara hau hakuhi na ceceni yo na ukinyokerio makinya ma kiwatho waikia kura tigira IBC biro cionge watigara wa gutara na ithu tukumenyithie maria yumiria kuria kungi guothe we utagakorwo na ningi ni wega kuririkana ati kura yaku ni thiri yaku na ningi ni kuringana na watho ati wona warikia guikia kura wa mbere ndungitikirio kuhura mbica iratathi riria warikia kumaka kuringana na watho na nikio urero wagirire gukorwo ukiinuka nigetha uthie ukerorere maumirira tondu we wi muikia wa kura umwetu no kura icio ciatukanio hau niho IBC gakorwo igitumenyithia nia makorwo makihotana githurano-ini giki koguo warikia guthurana ni mainuka na ndugetikire gutariria andu ehe ni thurire ng'ania ni njikire inuka uthio thikiririe na wirorere Inooro TV tondu twi hamwe muno ndona andu ni maranirie na ithui muno mitambo-ini ya Facebook matumete ndumiri cigana turongororie ciganona hari mundu uraugetagwo SCS Tamwangi arauga tigirira ni wathurana arauga wega thuranira kaunti-ini ya Nairobi na gutuika ni waru nyenjes rauga ni akeyumiria rucio arauga na ni wega thirikari irekire ni kutua muthenya wa thiguku nigetha ona twaikara raini-ini gutiri mundu ugakorwo akigieka kana agiciria uria gathie wira. Aya mundu wetagwo Jeff Muna arauga ni arerera Inooro TV na gacokia ngatho ni undu wa guthomithio githomo kia mwanya kigimainie na wikia kura muthenya wa rucio. Esther Casto emwena wa Naivasha thengio hena mundu ungi urauga thayo no ririkane neighbor waku agatuika neighbor waku thaici tutathuranite na nginyagia twarikia guthurana na ni uhoro wa ma. Jenga wa Wanjiru kuma Githunguri arauga twi hamwe. Aya mundu uretwo Beatrice Maina arauga thayo bururi wothe handu waruma. Hena mundu ngiro etagwo Sarume Mwangi nake arauga Kenya ni ya a Kenya ti ya kabira oneriku reke ituhunjie thayo na turute na tutabanie githurano giki turi na wigiririki.
Peter Kimani Thuku arauga we agaikiria kura ceceni-inĩ ya Langalanga thukuru wa muthingi wa Langalanga, nake Ruth Goge nake arauga agaikiria kura mwena wa PCEA Kikuyu Hospital. Marian Wambui arauga andu makaumira tene o mundu aikiria kura mutongoria uria arona akamugarurira muturire. We arauga agaikiria kura mwena wa Musa Gitau, nake mundu gwitwo Maginimo agaikiria kura kuria mwena wa Thika. Na arauga muririkane tugaikia kura bururi wothe. Arauga ungikaga guikia kura uri hari uri uririkane hari angi aria magaikia kura na maya gugathura mutongoria uria we utangienda korwo agithurwo. Koguo kwaga guthii guikia kura ni gutuma mutongoria uria utangienda akorwo akiamukira. Koguo gutigirira ni waumira na guikia kura. Waikiria kura kurusha kana gwa gwikiria kura no thiri yakwa no ni county ya Nairobi. Ni county ya Nairobi. Ni county ya Nairobi. Ni county ya Kiambu. O ni county ya Kiambu. Okay. Haya, he ndomwe tuingenda tuongerere tukirikiriria. Ni kuri na andu akuru aingi muno a shosho aitu na aguka aitu na onao ni mahetwo kanya gaka kuringana na katiba, kuringana na watho wa gukaumira na guthie onao guthura atongoria aria mekwenda. Na hii ni hari guka kana shosho we handu mucure yuri atiriri kana hii mundu wina wathe wa mwanya uri yuria riu ni ngeka atia hihi na ni ngahota guthie guikia kura kuringana na watho. Mundu tocio ni etekiritio angikorwo ndangihota fiu ni etekiritio guthie na mundu wa kumuteithiriria, na mundu ucio wa kumuteithiriria mucoki ni hari form ona kiaga saina ya gutigirira ati ndeto iria andika kana atongoria aria ma ateithiriria shosho cio kana guko cio kana mundu wina wathe guthura ndanathia kiugaga na kuja. Koguo mundu wina wathe kana mundu mukuru ndangihota gukorwo agithura na ewika wina kanya ga guthie na mundu wa guteithiriria. No ngikiaga kanya ga guthie na mundu wa guteithiriria, umwe wa afitha IBC aria magakorwo ceceni-ini ria ugaikiria kura onake ni ahetwo rutha rwa guguteithiriria. No ririkane maruri maria marekirwo thiini wa karatathi gaka ne tiki kana X kana gaturumo uthigithe kana wikire kirore na ungihota utigirire ruri rutino magathanduku-ini kau nigetha kura yaku ikorwo itaritwo. Ndungi tukirikiriria tigirira no wakunja karatathi gaku wega nigetha wekira ruri mwena uyu rangi ucio ndukahutie gathanduku mwena uyu ungi uguo kura yaku ikaga gutarwo. Uria afitha wa IBC agakunengera gakunjitwo gakunje oro uguo na ugaikia ithanduku-ini ria guikia kura. Ni ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku. Reke tukinyie haha kwa ihinda riri muthenya wa rucio tukambaniria nawe tene muno. Ndio kana tene wa rucio niguo tugaga ria marateire nyina anga ni rucini riu tondu tukienjeria memerekio yo thinacara tugakorwo tukinyite thaa 11 nigetha tuibange ceceni ya mbere kihingurwo tugakorwo hau na guthuika tithwe ni horo wa maandike itu a mohoro mekundu guothe nginya ceceni ria igukuhiriirie waya ugacemania na oroku ona ithuere toka haho ni tugakonia twara twituria tugakorwo tuhana tugaikia kura na ithwe no yo ni thiri itu uria twaikiria kura. Ni ngatho cia mwanya nginyagia muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria. Reke tuthure thayo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui. Wangari wa Macari niwe turi nake ari mumemerekia witu no no thigumiro tauri na njira ciiko giki no kiambiriria kuma rucio thinacara cia rucini tugakomithia maria mothe makayumiria. Njitagwo Muriuki wa Mucoki ngena utuko mwega.